Julius Nzeka ni umwe wa arimi itũra-inĩ rĩa Maseki Mwingi ya Rũgongo na mũgũnda wake wa eka 11 watwĩkire kĩmamo kĩa ngigĩ icio. Nimekula kila kitu na nimejaribu nikapika ingine na inakupa na ingine na saa kila siku. Na kiamuka asubuhi inaongezeka ingine kama ile nimesika. Uliza serikali kama inawezekana ifanye mpango itusaidie. This is blockcast siishe kabisa. Arimi aya maugite ngigĩ ici cithũkangĩtie irio na magetha mĩgũnda-inĩ yao kuria cirĩte ndengũ, mũhĩa, mwere na minji. Kwa kuliwa kila kitu kiangu ninatafuta nilee watoto wangu, lakini hakuna kitu chinakula vyote. Thirikari ya kaunti ya Kitui ni yarugũririe mũbango wa kũhuhĩra ndawa ihinga-inĩ kuria ngigĩ ici cingĩkorwo ciatigire ciarekia matumbĩ nĩguo kũgitĩra arĩmi kumana na hathara nene. Mũbango ũcio wa kũhuhĩra urugũrĩtio nĩ abithaa nene thirikari-inĩ ya kaunti magĩtongorio nĩ mũnini wa Governor Dr. Wathe. We know it is an intensive exercise because action is ongoing, we are spraying, so we shall train the community on how to handle it. We are grateful to the county government and the national government because there is that synergy of coordination which is really going to help the farmers very much. We are going to do this for the next 1.5 weeks and cover all the areas where the 6 sites where eggs have been laid. Nginyagia rĩu thirikari nene iheanĩte ritangiri 1,400 cia ndawa ya kũhũrana na ngigĩ na kũrigĩrĩria gũciarana gwacio. Handũ-inĩ ha Inooro TV, nĩ njĩtagwo Winrose Wangui.